muno one mbunge so many years mundu wanaapia magongona-ini ma muini ona me Blue Springs, mundu wanaapia magongona ma mundu murwaru ona me kundu kuraihu, mundu tari waigua thithi etitwo ni Joeli kana agetwo ni muini. Ndatariria rugano ruu tondu ndikwenda kaundu karia karenda gucipwo against my senior. Ndanoka tondu ni siasa ciekuo. This is our brother. Nimekula pesa ya Moses Kuria for so many years. Ngithika baba, ngithika my brother, ngihikania, his name was always among the 10. Oguo muthuri uyu marariria na Joeli why almost 15 minutes na aramwira Joeli nigoka because I value what you do for artists. Oguo muthuri uyu ni turi gitio nake na Moses ni uyu uguo ni gwenda ugeithia andu aya ona korwo hi ni ukuigua gatote kwenda na gwenda gabenia geithania handu waku tondu muri akundu kumwe no ni tukwendete wi njamba itu ona mundu ngengenda kuga ti njamba yao ni hanyu nie ni njamba itu. Appreciate Moses Kuria for makofi. Come and say hi to us. We love you. Idwaini, we love you so much. Bwana asifiwe. Tukidania sherehe Vicar General maito wito my friend Joel Musa Bernard wale agu kumioro kaine mwega aidi ciothe wabere nyambe ndera birabi ciakwa kwi murata wakwa Joel maito na familia yanyu negutigwo ni muthuri uyu na juwe miaka ikarite turuti miaka minini no tucokirie Ngai ngatho tondu atwete buri tutigite kinya deposit na ithuothe haha no tukagera aya othe urona haha mundu karithia nanga Bishop Ben nigetha agituthika na ni nigetha gakondo wa mwico kwaria mathiko-ini manyu mukiri othe oguo Bishop Ben wako ina haraka ya gututiga uguo Sir James agweta ni ngumuhete ndikwenda kwaria na ti undu wa kugia hadafu ni heho ino kuria gwitu ni tuhikagia andu a kuma miena na miena na mutumia ni moraga kuria Kiambu no ndirona mutumia wa mathio aya orite ndarigagwo niki athikana heho ri mweteire kwao ni gukindiria akindagiria mucii no ndakena guka guku na kuna kieha ndiri mugeni ukutigite harambe nginya kuria muno wa Kairo itura iri othe ngiricete ni wi ndiri mugeni Muranga na guku mathioya ndikwenda kwaria muno no nyende kwaria uhoro wa Joeli hanini na kire gitumire njuge kabandige maundu mothe njuke guku. Joeli ni mutungati wa andu hindi ndaigua handu Joeli etanite atungatwo we mwenye no hindi mune atutire birthday yake. Imagine Joeli ekite birthday na kwa na covid na kwa na lockdown na gitwita na kwa kirabu-ini kuma hindi ndaigua Joeli etanite handu no nyende kwikira mukonde horo cio wario. Joeli ni mundu mwe ngoro njega muno na ni tutire tuhitania tiga hindi imwe ndamuhete wira atabani gokona ndegutia Wanganangu na arutire wira mwega no ndiramenya haria tuhitanirie mwico muthenya wa mwico ndathire kwigikirira hema mwenyewe. Joeli andiganirie na wira wakwa turu wa marakara no ni muthuri wa bata muno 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 na ni no nyende gukwira Joeli wikae na ngoro yothe yaga gutungata andu na ndakena kuigua nginya mwana roa na Kiengei tondu njugaga no ni turoaga na Kiengei na Kiengei ndaigua tene utana honoka ni wari murui no na riu hana uguo ndukanjie gucambia andu a mbara tondu hatiri handu mahunjio mau hunjagia uri watwira Jehova etagwo Jehova munene wa kwaya etagwo munene waki oita koguo kacira no kaguo ndakaigua ningĩ ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ kĩrĩa warĩ nakĩo ndũnagĩtwĩra no
kuria kana ya Galili ti ucoro waruga gukuguo ani ndikwenda kuongerera hanini ni ndira kwirora maundu njikare ndiroire maundu no ndaigua uria kuhana no ndaigua kiriro uti undu itarona ndikwenda kuga undu tundu ni uria maundu mahana ni ndiramenya uria guguthii guku tondu tau wiki turari ndari kundu gitagwo Dubai. Bishop ndacemania na muthitu mu Kenya araruta wira ku airport ya Dubai. Arajita wana kujita na mheshimiwa kana waziri. Arajita Moses Kuria. Hagi kana juga wanta. Gaito mula dimana mweke wega. Asante sana. Mheshimiwa Moses Kuria ndore wiki. Twina Retina wa Nganewe na nĩ athire kũrĩa Njoro nĩkuo mũnini wa bũrũri arĩ. Nĩtwĩrĩga kwĩrwo mũkawa-inĩ ũngĩ. Mũtanaingĩra hau muge one term. Haithuĩ tũgĩkiuga one term. No Regina nake ndaugire one term akiuga three term. Tondũ tũtiramenya nĩ term ĩrĩkũ. Ũguo Moses, we love you. Wewe wĩrorere maũndũ. Wakinya nĩ gũtũ-shape. We are here. Just as Muthoni and the rest are doing. We are here. Na tutirathama bũrũri ũyũ na hatiri ũngĩ. Ego. Noke kwĩna bũrũri ũngĩ. And one thing I say, elections will come and go, but we remain here. Koguo ona tukiuga tutikũhoera bũrũri nĩkĩo njugire ndĩ wiki. Niĩ nĩ ngũhoya. Tondũ ndĩ na bũrũri ũngĩ. Hana nĩ maugire nĩ ũthiĩ bũrũri ũcio. Nĩ wendio tũcunjĩ ta kamanda wake oyi tũnengera mũndũ mbeca ciake. Tukagũre Mesopotamia. Rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ kũhurukia baba harĩa Gathĩnja, mũthikabu nĩ ũĩ hau Gathĩnja. Arĩa twathire nao nĩ manjĩrire tũtige twekĩra kanitha witũ mabati, na nĩ twekĩrire. Tũikaire haha Joel anjũria atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ to nĩguo aciari akwa mathomaga rĩ, no ndĩmatigĩre kĩheo ndĩ niĩ ndĩ Joel. Twathi twaria na mũtungatĩri, ndamũria kĩheo kĩa Joel nĩ muoe, tondũ mũndũ nĩ mũheani. Mũtungatĩri anjĩra kanitha ĩno ahunjagia kanua gatheri, ngatũ theri. Ngatũ theri, nĩ ndahenania mũtungatĩri. Atĩ mũtigĩrwo ici. Nĩ woka mũno. Nĩ watengera wahiũka mũthikabu. Rĩu rĩ, reke ndigagĩtengere mũno ĩ. No ndamaka atĩ mahunjagia hatarĩ kĩ? Hatarĩ sound ĩno. Hatirĩ kamero, hatirĩ microphone, hatirĩ ndama. Acirika nĩguo. Nĩkĩ mũtaranjĩra? Atungatĩri nĩguo. Acirika nĩguo. Na nderwo kwĩna harambĩ iroka. Na sound yanyu ĩrenda 500,000. Rĩu niĩ ngwendaga atĩrĩrĩ. No ũcio harambia kĩndũ. Joel nĩ ekũnjĩrĩte ena ciringi 50,000 cia kwamba kĩondo kĩanyu. Na nĩ atũmire kũrĩ kanitha wa ACK Mioro Church 50,000 Kenya shillings. Mũndũ nĩ mũndũ mwega. Mũtungatĩri mĩrĩ no uge mũtigwĩka harambĩ rĩu tondũ mũtienga kĩ. Ithe mũtikũruta wĩra ũcio ũngĩ wa 450. Kawage kararia mũthuri. Asante. Kila rĩu. Besa no cioneke haha 450. No ũraigua na ngoro-inĩ yake biũ nĩ mũrathime nĩ Ngai no ongerere kĩndũ hau. Na tũrambĩrĩria haha. Tunaanza hapa kwa askofu. Ukuruta cigana askofu. Mũthikabu nĩ akũnengera 50,000 Kenya shillings. Mũndũ ũngĩ. Icio nĩ mbeca cia andũ atano. Mheshimiwa Moses Kuria, our big brother, 50,000 Kenya shillings. No ũrandĩka. Matukate ndũgahũrĩre thimũ ũnjũrie mbia icio nĩ amaheanire wandĩke. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩrona no rĩu ndigũkĩmũgweta. Ndĩrakĩona no. Muthoni wa Kĩrumba hamwe na the son of the mountain, the son of this cold area, Waithaka wa Jane.
Karaiko master mauga 50,000 Kenya shillings. Mutungata ine sigana. Sitigete sigana. Fikajeno atara mbere. Osio gino. Mwanana wako. Kariuki wa Comfort Homes and Together is one 50,000 Kenya shillings. Fafa huro ke ohoro kanithe hujie neguo. Siatigana sigana. Account happy bill de mithome. Joel nyari metoke arogamire happy bill tene. No kewe na kindu araheana. Mheshimiwa Grace City. Aya. Grace City Joel kana please. Oka Brandon. Please rogama hatu. Murutaga wira oguo nake. Mheshimiwa Grace City na ni MCA mwega atunegera 10,000 Kenya shillings. Ndeke mutara hura rohe. Turekeria hau. Na ndo amararuta indo ici no mucoka mukahura hwaini Facebook mukamaruma. Na watu maciaku muthikafu. Makayura wakuheire mbia kae mwega ate. Na balance ino yatigara. Ojikegi ikomire we iguru. Ore matope na gathaia manyitanite ka 20,000 wima first 20,000 mutungata ni cigana itigarite cigana ha mundu ke ndendera kurikia toro ndigwenda gwika harambe toro no ndegicoka ngicambio mundu ucio athi mathiko-ini nigwetagia pia uga muthuri John Kago kinya 50,000 Kenya shillings. Bado mundu wa gutuhe ati thate reke muthuri 50 na haria turithie ni wori tuiga wega 50,000 Kenya shillings. John Kago ithiriria mufe ici best ziathire tigete yes biru muthuri oka mheshimiwa John Maige oka please mheshimiwa ne vokirie protocol auma arie among the aspirants mundu ararugama kuria subukia no araguithia ngaruya no mararugama na ngaruya kana nie hengecanithie meario ni atai nacio pesa cia mheshimiwa Moses Kuria anengera cash 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Ben hamwe hanire ena kifao gitu sawa. Asante sana, asante nyita ici mutungatiri mundu ni kwenda auge hai ararugama subukia na ni one of the most supporting people thini wa industry no ukauge hai muira icio ingi ciukite atugatire kanitha family ya Joel wa Mushebe andu othe aria me guku arata andu kanitha mathani agocwo hamwe ndo njitagwo John Maige kuma Thubukia ndi guku ni undu wa itio na ndugu ya Joel na maundu mothe maria marario haha ndrona anatwikira kaundu turi othe karia tungicokia ngatho tondu nani kwi hindi ndari na maundu na ni anyitiriire muno mundu wa mbere Thubukia guka akanguira ngo na ngari yake personal na kuria Thubukia tukua na futa ikwenda goria muno tondu andu maritie maundu maingi muno na ndaigua he kaundu tureka nie ni ku support kanitha to ni nyendete muno ndi mwana wa kigogona haria tukinyite ngai tukinyitie ni ku support kanitha uyu na shilingi 50. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you. Aragio gwa horeire mheshimiwa wake na twe na arata very powerful Maige ngorera we Maige unekera ne 50 haha unegere beni 20 sawa no amenyora ndauga ndugetu ati nduramenyora nikidakiuga riu twe na 40 beni haha 20 maina wa young line Mike wena kindu na ndane ana ngiri komisha Grace City already cia mheshimiwa ci haha maina wa young line 5,000 Kenya shillings makofi riu mutigetie ona inywe icio ikikai harambe akere igana ria kindu retigarite mutungatiri
Itine cigana. Tethire itebae. Isi totaleta 440. Ora wajira 440 ndio na tatu yangu. Ai mutina ndara wega mathabu macio. Ndiragecia ni magana mana ni. Nemo. Tacokera ithabu riu ringi. He mundu ungi. Niguo tuthia ini-ini tuine tuthiire. Nginya kasi mutare.